Ngai witũ amarathime arĩa othe merutagĩra. Rĩu rĩ Mr. Maina ndamuona area. Ona ngukiugĩte nĩ karibu sana nĩgetha ndĩmũcokerie ngatho mĩtambo-inĩ. Ĩĩ. Kanyamũ kau ndĩreciria keo nĩ wega. Ĩĩ ge sawa. Yes. Tũgeithie. Thank you mũno na ndakugeithia mũno mwĩroreri wa Barũthi wa TV Thayo Barũthi wa Thayo TV. Yes. Mwĩna Reverend Kevas. Niĩ ndĩ mwega, Ngai nĩamenyereire na Ngai no mwĩhokeku. Ndoka ngĩmũthikagĩrĩria ndoka ndĩna guoya mũingĩ mũno. Ndikwĩrire. Ndoka ndĩna guoya. Na nĩ ũkũnjĩrĩte, ũkũnjĩrĩte. Ndoka ngĩhũgaga. Kwĩhũga, arabu ngĩrora nginya moko, ngehutio ũthiũ. Kana magĩtwo arĩ. Ũguo ũkona kĩrĩa moko rĩu kana nĩ kũmakwo ndamakirwo. Rĩu rĩ, nĩũĩ kaba mwĩroreri wĩna kũu kũnene tondũ ndarĩ ho. Niĩ ngũkaga haha. No Ngai no karigwo kana tũtĩrie. No Ngai no mwega nĩ mwĩhokeku. Niĩ ndathire nginya tenga mũrango waku ũraringaringa ũkauga atĩrĩrĩ. Nĩ ndwahũrire thimũ na nĩkĩ ũtukũ warĩ ũhũre ũngĩahũrire thimũ ũnjĩre toka. Toka. Kwanja nĩ twatigana na inyuĩ tiguo? Irio iria tiguo twarĩ na inyuĩ. Twatigana na inyuĩ na Pastor Ngaruiya. Maũndũ maritũ. No Ngai akĩrĩ gĩtĩ-inĩ. Na rĩu ndingĩakũria tu ona ndakwĩra rĩu nĩ guoya ngũkuongere handũ ha ũhoere. Ĩĩ niĩ ona harĩ ũndũ ũngĩthiĩ kũnjĩra nenge thimũ. Ĩĩ ndiakwĩra ndendaga kũigua maũndũ macio. Harĩ ũndũ ũngĩthiĩ kũnjĩra nenge thimũ. Tondũ rĩu wahũra thimũ ũkanjĩra atĩrĩrĩ mĩgũnda ĩkinyĩte ha. Mburoti rĩ cikinyĩte ha. Hau no twarire igima. No rĩu he mũndũ ũngĩnjĩra ndigwo he. Reverend Kevas. Yes. Atwĩtagwo Peter. Ĩĩ ũngĩona mũndũ ũramenya rĩtwa Peter, M-Pesa yake nĩ yarĩtie. Yes. Nake etagwo Peter onake. Ona etagwo Peter. Na Na ũngiuga mũndũ ũkũnjĩta nĩ ndĩmũragia atĩrĩrĩ wĩ wakwa mbarĩ yaũ nĩguo ndĩmũragia tondũ ũcio nĩ mũndũ njũĩ mũno. Ũcio nĩ mũndũ njũĩ mũno. Yes. Na kanitha no tũraka. Niĩ by the way ndambe njokie ngatho ha mĩtambo-inĩ tondũ weranĩire mabati ha mĩtambo-inĩ na njigua nĩ ũrakinyirie. Ona bũrũthi rĩ thimiti ciake nĩ nginyu. Ngai aromũrathima na mwĩke maũndũ mega tũkenete mũno nĩ kũrũgama na ithuĩ mũno na kambuni ĩyo ĩrotherema. Yes. Amen. Na bado ĩyo tũgatiga rĩrĩ ĩyo tũgatiga yarĩka bado na bado ĩyo barũthi rĩ ĩyo nĩ tũgũkua mũrigo ũcio. Kĩu nĩ kĩgongona nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa ũigua mũrango wahũrahũrwo ũtukũ rĩ ũgetana na igũrũ. Ĩĩ Ata ukanjũria wanjĩci cia ĩha. No ũnjĩtĩrie tũcabi. Ĩni kana ũkera gwakwa kũraigagio mũrango rĩ. Ũkĩũthiĩ tũcabi ũthiĩ wĩhingĩre. Ona no gũkũ atĩrĩrĩ mwathani ririkana kaũndũ kamwe tu kega ma. Ririkana kĩgongona ndarũgama nakĩo. Ririkana ihiga. Ihiga ndarũgama. Ririkana CCI. Ĩni we. Rĩu rĩ ithuĩ tũkĩrega Reverend Kevas. Yes. No tũthiĩte wega. Yes. Ndungata no tũtũraga nayo by the way. Ĩĩ nĩ ma. Wona ũguo ĩhana rĩ rĩrĩa mũtarĩ nayo nĩ ndingoragwo nayo. Nĩguo. Rĩu umaga moko-inĩ maku, agoka moko-inĩ makwa. Nĩ itha ũnyone kwa Nyambura. Yes. Kana twĩ na Reverend Kevas na Pastor Ngaruiya Yes. kana kwĩ Mr. Maina. Kana gwa Pastor Ngaruiya. Ti wega kwĩra ngoma ũguo. No no Tondũ rĩu rĩ gũkũ ĩkuo mũno gũkĩra gwitũ. Ti wega kwĩra ngoma ũguo. Tondũ rĩu rĩ twĩ na inyuĩ rĩ no no nĩguo ena guoya. Rĩu ndĩetakaga twĩ nake. Ũguo Reverend Kevas arakwĩra atĩ no twĩnaye tũkũmba Mwena wanyu rĩ wĩna ũritũ tondũ ena kariboti. Ĩĩ nĩguo kwa Malindi kaingĩ. Yes yes. Ena kariboti ũmũthĩ. Ĩĩ. Njamba ĩno ndamĩceria thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya rĩu ngwĩciria ĩhanĩte mũtarii nĩ gũtũra ĩthiũrũrũkaga. Niĩ ndĩkĩmwona wa Mombatha. Ĩĩ ĩtũraga ĩthiũrũrũkaga. Rĩu he kaũndũ ĩranjĩrĩte ĩranjĩra atĩrĩrĩ na he kaũndũ twarĩte Pastor na Reverend Kevas nĩ ũgũkorwo agĩthiĩ gĩcũa-inĩ oro nake. Rĩu ndĩramwĩra niĩ nditũ ingĩtuona rĩmwe mũthiĩ mwarie mũhe riboti. Ĩĩ otherwise nĩ tũthiĩte na mbere wega. Tũrakorwo kũrĩa mwena wa Malindi tũkĩendia mĩgũnda tũra plot iria tũrakĩendagia kũu ũguo. Yes. Na Ngai nĩ mwega nĩ mwĩhokeku. Tũrendirie cirathira Tũrambia gwĩtio. Tũrambia gwĩtio. Nawe ũnjĩtirie ũtukũ ndamwĩra ngũkũrutĩra kũ. Rĩu ona niĩ inbox yakwa maihũrĩte ũguo. Yes. Block yakwa ĩrĩa kĩrĩa ndaheirwo Iyo rĩ. imeisha. Iyo imeisha. In short ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ Dayaponi Nĩ ĩrarĩkirie gũthira broti ciothe icio iria cirarĩ ho rĩ. Tiga rĩu ona makĩria iria ciothe tigarĩte ciothe hatirĩ broti ĩmwe tigarĩte rĩu ũguo ona ũngĩhũra thimũ uge ũrenda broti ĩmwe hatirĩ broti ĩmwe tigarĩte no rĩu ũngĩingĩra thĩinĩ wa inbox kũrĩa ona andũ maretia broti anga andũ metagĩra cigĩthira kana nĩ atĩa gũthiaga nĩkĩ gũthiaga Ono tigo one ona tha story kikora ndu mekwira Diapwani mmesema imeisha ama kuna kamoja ama tuwili tumebaki. No nĩ ngũmahe good news. Yes. Tondũ niĩ anga maita maingĩ njũkaga na surprises kila wakati kila wakati kila wakati. Yes. Na wambere reke nyambe njokie ngatho nĩ ũndũ wa andũ arĩa othe maranyitanĩra na ithuĩ kũrĩa mwena wa Diapwani mũndũ wothe ũrĩa ũgwatĩire broti yake Ngai wa muoyo akũrathime we ũrĩkĩtie nĩ thengiũ we ũtarĩkĩtie Ngai ũrĩa ũheanaga mbeca cia gũtũma ũgũre no agũkũhe tondũ nĩcio ingĩ agĩkũhe no ũĩ gĩtũmi gĩa tũmĩte ona ũrĩa agũkũhe we nawe ũrakoretwo hihi wahĩtũkĩrwo nĩ ũndũ wa mahinda gũkorwo me manini ũmũthĩ twĩna good news harĩ we no tũgũkwĩra maũndũ merĩ kana matatũ marĩa mangĩgũteithia we nĩ tondũ nĩ tũrenda gũkorwo twĩ nawe rĩu na tũtwarane thabarĩ ĩno. Good. Koguo rĩ Barozi Ridge is over. Na ndĩmere atĩ Barozi Ridge rĩ Diapwani ndĩmere Diapwani rĩ ririkana barothi hena broti 5 tweranĩire. Nĩwĩcirie oho rĩu rĩ kĩũria nĩ kĩmwe nĩ a mekũneo broti icio 5 kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa kĩnene mũno andũ acio 5 rĩ nĩa rĩu rĩ wahota gũgĩkorwo ũtũraga ũhoyaga na by the way nĩ kũrĩ andũ me mũnyaka na kwĩ mũndũ anga ũtarĩ mũnyaka kwĩ mũndũ ũngĩgũra broti ĩmwe arĩe broti kwĩ mũndũ ũngĩgũra broti 5 na ekũrĩo na ĩmwe mũnyaka anga ndũkorwo ũigananĩte rĩu rĩ broti icio 5 cioho na kũrĩ andũ twaheirwo broti tũngĩrĩa broti twaheirwo broti tũngĩrĩa atĩrĩrĩ mũndũ wa kũheo rĩ ndenganengia kĩhĩtahĩtano-inĩ aca tũngĩkorwo twĩ unfair mũno kũrĩ andũ arĩa magũrĩte aca no na hona nĩ nguo atĩrĩrĩ imagine niĩ nĩ kũheo njoke ndie kũheo kũu rĩ niĩ wa mbere ũrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ we you are totally disqualified. You are totally disqualified. Acio angĩ othe mũndũ etwo broti ya Diapwani rĩ nĩ qualified except you. Nĩkĩ? Except you tondũ wahota gũcina mbica no wamahe thiri ya Diapwani nĩwe wamahe no rĩu rĩ atĩ ndũngĩka gĩthurano ucoke we mwenyewe wĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ na nĩwe ũrekithia nĩ Chebukati ekithia general election na nginya nake no gĩa president nyona expect no ngĩkorwo nĩ mũhotani koguo rĩ andũ acio 5 rĩ broti 5 ciĩho na nĩ tũkorwo tũkĩanĩrĩra ũrĩa tũgũkorwo tũgĩciheana twamerire wega mũno tũkĩmera broti icio plot number yaku twamerire nĩyo ticket number yaku na ngwĩciria rĩrĩa rĩngĩ tũgũcemania rĩ nĩgetha tũmere tũmahe broti icio tondũ rĩrĩ rĩ tũmanengere tondũ nĩ hĩndĩ taitũ ciraharĩrĩrio rĩ nĩgetha ikiuma rĩ ciume ciĩ hamwe ciume ciĩ hamwe tũrecũrania kũmahe taitũ hĩndĩ ya site visit. Exactly mũthenya wa site visit no gũtũrathiĩ tũkĩmonagia tũkĩmaheaga taitũ tondũ nĩ gwathira rĩ tũkanĩrĩra hihi either next week or next week but one nĩguo tũkanĩrĩra mũthenya wa site visit na noguo makaheo title deed. Actually tũkwanĩrĩra next week. Next week. Tũkwanĩrĩra next week nĩgetha we wĩna mũndũ ũrathiĩ akuonere broti ĩyo rĩ nĩ wega mũbangane nake tene ũmwĩre handũ harathio no ũbange by the way tũgire atĩrĩrĩ no wĩre mamu wanyu your dad your friend your cousin your brother your sister kana ona ciana ciaku ũmere maikare mechonjo nĩ tondũ tũkamatwara na ndege na no kamwanya kega ga gũtũmwo nao mathiĩ na ndege angĩ matirĩ makuo nĩ ndege ona matiũĩ ũrĩa ĩkoragwo ĩhana. Koguo ũrĩa ũrarĩha na installment ahĩkange. Yes. Ahĩkahĩkange na nĩ installment ya mweri ũmwe tondũ yarĩ cash ya mweri ũmwe ũguo no akorwo arutĩte 20,000 ongerere mweri ũcio ũmwe ũgĩthira rĩ akorwo arĩkĩtie. Ũguo nĩ kuga mũndũ wĩna gathirĩ rĩu nĩ ambie kwĩhĩkahĩka. Na andũ mehĩkĩte ĩ. Nĩ ndĩrona ũguo andũ nĩ mambie kwĩhĩkahĩka nĩgetha tũkorwo tũgĩrĩkia project gũtirĩ mũndũ tũgũtigana na thutha. Ta itũ tũraciruta rita rĩmwe ici ciothe. Yes. Yani yathira ũguo gũtirĩ kĩa mũndũ angĩona. Niĩ ona mũndũ ndĩraiguĩra tha nĩwe. Tondũ weekend ũrekorwo marindi ũrĩthiaga weekend Saturday. No nyendie gĩakwa njoe mbeca icio. Saturday ũrĩthiaga kũ rĩu? Ona tiga ũguo. Gĩkĩ gĩakwa niĩ anga no ndĩkĩendie nyone mbeca icio. No ndendetie kĩrĩa ndaheirwo ngĩheo kĩngĩ. No ndahota kwendia gĩkĩ bado njoe mbia njoke heo. Ũngĩona mũndũ kũgũra 450 rĩ ndwendie. Ũke ngwenderie kĩngĩ. Macio nĩ meciria ma mũndũ wa biacara. No nĩ barothi ngwenda kuga atĩrĩrĩ na ihenya. Nĩ ũndũ andũ acio maraingĩra inbox makĩruga na broti cirĩ oroho rĩ. Nĩ ngwenda kũmamenyithia atĩ ona Diapwani ĩthirĩte rĩ he mũgũnda twĩ naguo next wenyu ũraũmenya. Ũcio nyitanĩte. Ũcio nyitanĩte na Diapwani. Mũgũnda ũcio nĩ twawendetie na ũgathira na he buroti ndatigĩtie buroti ta 30. Yes. Ngauga icio nĩ ciakwa, icio ndiarĩ nyendie. Yes. No rĩu rĩ, mũndũ wa biacara no biacara. Thutha wa kuona andũ arĩa maraciĩte ndĩraugire ũndũ ũmwe, nĩ ngũrekeria buroti 20 ndige cirĩ 10. Koguo 20 only. 20 only. Wĩtigĩrie Ndige cirĩ 10. 10. Koguo na icio njĩre andũ wega mũno, icio mũgũnda ũcio ũnyitanĩte na nda ya pwani. Ĩnyitanĩte ũguo. Ĩnyitanĩte ũguo. We nĩũramĩmenya, ũraũmenya. Ĩnyitanĩte ũguo. Ũguo maũndũ ma mothe tũraragia ma nda ya pwani nomo tũraria ũhoro wamo. Ĩĩ. Citikarĩte cirarĩ buroti 30. Ndetigire ici ciakwa tondũ warĩ mũgũnda mũnene. No rĩu icio 20 nĩ ngũcineana harĩ andũ arĩa megũcigũra. Ndacineana ici 10 citige ũguo. Na Ngai andeithie itigathiĩ ndĩcie nĩkĩ kũneana ici ingĩ 10. Rĩu bei no ĩmwe? Bei icio nĩ twendetie goro, no twambia kwĩra andũ a nda ya pwani nĩ twacenjia maũndũ rĩ, hatigũthiĩ wega. Koguo no tũmanengerwo na bei oro ũyũ. Okay, 150. O icio tu 20 peke yake. Haya, akorwo nĩ ũrokĩte inbox yakwa tondũ mũrĩ aingĩ mũno ndĩramera nĩ kwathira, icio twendi nĩ twaneo, twamũtigĩria 10 na tũngĩgĩcirĩki no tuone kana tũkuona icio 10. Aca icio ca. Atĩrĩrĩ, ũragĩtigĩria mũgũnda nĩwe wendagi mĩgũnda. Icio ca. Icio nĩ ciendaga gũtigwo. Mũgũnda ũcio ũnyitanĩte ũguo na nda ya pwani. Yes. Nĩ mũgũnda marakĩendetie agĩtigĩria ciake 30. Rĩu koguo angĩkorwo nĩ ũgũbatara, na haha no tuge rĩu nĩ andũ twendi moe kĩmwe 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 kana andũ erĩ moe 10. Ona mũndũ no agũre ciothe. Ona mũndũ ũmwe angĩoya ciothe. Atĩrĩrĩ, ndĩronire mũrata witũ ũgwĩtwo Esther akĩgũra buroti 10. Arahotanĩra buroti. Tũramũhe buroti Ona igĩrĩ. ndaroĩ. Tondũ tũigĩte wakinyia buroti 5 tũgakũhe kĩmwe na ndaroĩ nĩ ithuĩ tũramwĩrire. Na arakena ĩ. Rĩu aragire na igĩrĩ extra. Igĩrĩ extra. Ena buroti 12. Ĩĩ. 12 plots. Ona we ũgũrĩte nda ya pwani, ongerera hau ũingĩre VIP club. Diaspora VIP club wakinyia buroti ĩmwe nĩ point 20. Ũguo wagũra buroti 5 wakinyia point 100,000 tũgakũhe kĩa kĩmwe. Wow. Mũtaratara ũcio twaũrugũrĩirie nda ya pwani. Na nĩ ndĩrakenire mũno nĩ ũndũ wa andũ a diaspora. Nĩ tondũ wa kuona atha tiga kũgũra mĩgũnda na gwĩka maũndũ marĩa mangĩ mothe rĩ, nĩ marũgamaga na ministry mũno. Of course, yes. Mũno. Na ndĩrageria gwĩka nginya comparison ya andũ a diaspora na arĩa me gũkũ, ndĩrona anga nĩ harĩ gatofauti kidogo. Ndiũĩ nĩkĩ, no andũ arĩa me diaspora anga nĩ marũgamaga na ministry anga mũno gũkĩra gũkũ, anga andũ nĩ magakorwo me thĩ kidogo. Ũkauga atĩrĩrĩ, gũkũ rĩ, nĩ tũkuona kiuga tũtikĩnyotagĩra. Kũrĩa Arĩa makĩnyoteire. matinyoteire. Rĩu koguo rĩ, na tũtwĩragwo he hĩndĩ anga gĩkaga rĩ, tũkahũtagĩra na tũkanyotera rĩ, nĩguo tũgatuĩka serious. Hĩndĩ ya corona rĩrĩa andũ metwo matigathiĩ kanitha. Atwĩra mũhunjia kenda rĩ, no akũhoeire, ndũngĩmũkuhĩrĩria. Ĩĩ twanyotagĩra. Mũthenya ũcio ndaikarire handũ ũguo ngĩnyota gũthiĩ kanitha-inĩ, ngĩririkana ũrĩa kwĩragwo atĩrĩrĩ, atĩ mũkanitha mũtikanyona. Wĩho, no wende mũhunjia akũhoere, no na kanitha gũtirĩ. Rĩu koguo rĩ, mũgũnda ũcio he mũndũ worie ngwĩciria koretwo hamwe na ithuĩ, kũu nĩkũ? Malindi. 30 minutes from Malindi town na 100 meters kuma Saragate bypass. Kuma Malindi ũragera rami-inĩ ũgĩũka mũgũnda-inĩ ũkaingĩra mita 100 peke yake. Na akorwo nĩ ũkwenda thĩinĩ wa cia icio twendi twaheo ciriganĩtie na nda ya pwani, 0798 008 008 0798 008 008 nĩ 150 size no 50 by 100 specs icio ingĩ ciothe no cia nda ya pwani. Ũguo angĩkorwo nĩ ũkwenda ũka inbox ya namba ĩyo thaa ici ti rũciũ, thaa ici no igua nĩ cia twendi tuongererwo thĩinĩ wa nda ya pwani na Mr Maina agakĩenda gwĩtigĩria 30. Ũguo angĩkorwo nĩ ũkwenda thĩinĩ wa icio twendi 0798 008 008 kana namba-inĩ ya Mr Maina 0720 203 721. Ũka inbox tũrĩkie ũhoro ũcio ĩkorwo nĩ ũkwenda. Na nĩ wega ndĩmere, no kwĩ mũndũ waigua 150 na ndauma na 150 thimũ-inĩ kana harĩ uma na mbeca icio. Nĩ wega ndĩmere, ũndũ wa mbere, ikinya rĩa mbere nĩ kwamba gwĩtia mapu wone buroti icio harĩa cirĩ. Rĩa kerĩ nĩ gũcoka kĩrĩa wĩnakĩo ũmenye ũrĩa ũkwambĩrĩria kũrĩha. To nginya ũrĩhe ciothe 150 ci hamwe, nĩ tũkũrĩthĩra gũtũma mbeca, no wambĩrĩrie gũcitũma na njĩra ĩrĩa ũkũhota. Ona wambie na 20,000, ona 30, ona 50, bata nĩ ũrĩkie in 1 month. Bata nĩ ũrĩkie in 1 month. Na wona wekomĩtie ũguo rĩ, tũkĩrutĩra andũ a nda ya pwani title rĩ, ona yaku tũkũmĩrutanĩria ho. Koguo tũgũciruta ciĩ hamwe, tũtikũruta manuthu, tũgũtuta ciothe ciĩ hamwe. Yes. Good. Na no ngwĩciria no ngĩmagwetera andũ arĩa othe magũrĩte Barozi Ridge nĩ maronaga care free nda ya pwani. Wamagwetera. Rĩu magwetere wega. Ndahutia ũguo tondũ wa rĩrĩ, kwĩ mũndũ andũ arĩa othe magũrĩte nĩ tũigĩte mũndũ wothe ũkũgũra Barozi Ridge nĩ ekũheo care free nda ya pwani, na already nĩ moya kina Irene akina Nancy, akina ndingĩmũririkana marĩtwa inyuothe. Na Barozi Ridge nĩ hatigarĩte cia cigana ũna. Barozi Ridge nĩ project very prime ĩha Gĩtengera, ndagĩka 10 kuma Gĩtengera, wahĩtũka East Africa University, KAG University, wĩ KAG University rĩ, kilomita 3 kuma KAG University, ũcoke wĩingĩre mita 300. Kwĩna thitima na maĩ, cia nĩ 50 by 100, na tondũ nĩ very prime kuma rami-inĩ no igua nĩ 300 meters, na hena mũkawa wĩho wĩtagwo Eden Park Hotel, na nĩ handũ hau maraka mansionette na kũrĩ njake already. Ũngĩingĩra YouTube yakwa nĩ ũkuona tũrendia 2.6 million, deposit wĩigĩrĩre ngiri 500 peke yake, na it is one of the best projects. Ndoiga ũguo tondũ nĩ handũ ũngĩũka wake immediately, nĩ handũ ũngĩũka wĩke ũrĩa ũrenda na mũgũnda ũcio thaa ici. No ũgũrĩre mwana waku ũmwakĩre ho, no wake nyũmba ya ritaya wauma na kũrĩa ũgoka ũikare ho, na akorwo gwĩ kũndũ kũrakũra nĩ Gĩtengera ĩthiĩte rĩu ĩnyitanĩte na ici nyoguo hetagwo Kisaju. Tũrendia 2.6 million, deposit ya 500, icio ingĩ ũrĩhe kahora kwa ihinda rĩa mwaka mũgima, ti mĩeri 6, mwaka mũgima. Na tweka mathabu tuonire nĩ around 160 or 170 nĩcio ũrĩhaga monthly, na kũrĩ manyitanagia mĩeri ĩrĩa akoiga ngatũma cia hamwe ngiri ta 300 mweri ũyũ ũngĩ. Rĩu we nĩ ũgwĩbanga na ngiri icio 500 rĩ, no tũkũhe wiki 2 ũkorwo ũgĩcirĩki. Nĩ tũĩ mũtũmĩre wanyu nĩ tricky ũguo, no ũrĩhe 250 wiki ĩno, 250 ũrĩhe next week, kana ũtũhũrĩre thimũ twarie nawe nĩgetha tũgũtarĩrie ũhoro wĩgiĩ mũrĩhĩre. Namba icio twaheana citũ 0798 008 008, 0798 008 008. Mr. Maina, mahe yaku. 0720 203 721. Na nĩ wega ndĩmamenyithie atĩ Barozi Ridge title deed ciothe cirathoma kambuni ya Maryland. Rĩu he mũndũ aingĩ ndaramenya mũndũ ũcio ũingĩrire nũ. Ciratho niĩ njĩtagwo Maina wa Maryland, kambuni ĩtagwo Maryland. Ngũra Maryland ti rĩa kĩbandĩ, rĩa wĩra, ndũkanathiĩ kuga atĩ ndathiĩ gũtũma mbeca ndinoka Maryland. Koguo rĩ, title deed ciothe ciho, ciĩ tayari. We ũkũgũra cash, no transfer tũgũgwĩkĩra. We wa installment, tũroya title deed yaku, ona warĩha tũgathiĩ kwa wakiri, tũkandĩka agreement, tũkamĩtika kwa wakiri. Wona warĩkia rĩ, tũgakorwo tũgĩkĩra transfer. Na ningĩ ũndũ ũcio ũngĩ ndĩmere atĩrĩrĩ, Barozi Ridge ĩkorwo mwena wa Kitengera. Ĩyo ndĩrĩ Marindi, aca. No ũma nĩ atĩ wona wagũra plot ĩmwe ya Barozi Ridge, tũrakũhe ĩmwe ya nda ya pwani for free. Wagũra Barozi Ridge ĩmwe, tũgakũhe ĩmwe ya nda ya pwani for free. Arĩa magũrĩte nĩ meyoire cia kũrĩa nda ya pwani. Ũguo twagũikĩria mabu ya Barozi Ridge, tũragũikĩria nginya nda ya tũgĩkĩra pwani. Nginya nda ya pwani. Koguo nĩ ta kuga atĩa, nĩ ta kuga wagĩa na double blessings. Wagũre muongererwo ĩrĩa ĩngĩ, na ngwĩciria nĩ tũgĩthiĩte Na nĩ wega. tũĩ to nginya tũkũhe, no kwenda gũgũtuga. No kwenda gũgũtuga. And the good news is Barozi Ridge nĩ tũkoretwo tũgĩthiĩ kũu na andũ makona ũrĩa tũirigĩte wega. Na the good news nĩ atĩ nginya ũmũthĩ barothi ũguo tũrathiĩ ũguo, rĩu kũndũ kũu ndũngĩkĩingĩra, nĩ tondũ nginya ngĩti ĩrĩa ĩho rĩu hau ndũngĩkĩamba kũingĩra. Koguo nĩ kuga atĩ rĩu nĩ kũirige wega, kwĩna ngĩti. Rĩu gũtirĩ mũndũ ũngĩamba kũingĩra kuo ũtarĩ na rũtha rĩu. Nĩguo. No nginya uge wathiĩ gwĩka atĩa, wathiĩ kuona plot yau Good. nĩgetha ũingĩre Barozi Ridge. That's so nice. Ndĩngwĩciria ta ikorwo Mr. Maina wĩna ũndũ ũngĩ. Reverend, by the way, agathire. Ngwĩciria nĩwe mwega wa gũcokia kĩũria kĩu. Ithuĩ tũrabatara kwĩrwo atĩrĩrĩ, ngoneka mũthenya ũrĩkũ, tondũ nake nĩtũkĩũĩ schedule yake no ĩrĩ na tũmaũndũ tũingĩ. Ithuĩ ũrabatara gũtara mũthenya ũrĩkũ. Reverend, no onekane Saturday? Nĩ ngũkwĩra, ngũkũhe riboti. Nĩkĩo ndakwĩra. Ona no gĩkuonekane, no twĩre atĩrĩ area ngĩrĩ nĩgetha tũbuku ndege tene, tũkoima kĩroko na ũcoke hwaĩ-inĩ. No nginya ithe no meru mahobanĩrie haha ta ũrĩa mahobanĩirie. Niĩ nĩ ndamenya ũguo, ĩĩ. Ngũbangĩte rĩ, no nginya ndĩmũhe Saturday we mwe, no nginya ũthiĩ kũu. Ningĩ ndakĩrĩkania nĩ ngũthiĩ kwa noiti wa Jesus. Oh, yes. Sure, yes. So no nginya Yes. ngĩthiĩ kwa noiti kũu. Nĩ ngũkũhe mũthenya Good. ũcio. Rĩu koguo korwo nĩ ũkwenda namba citũ na Mr. Maina, 0798 008 008 kana 0720 203 721. We ũkwenda cia icio ciatigara twendi nda ya pwani, icio tuongererwo to irarĩ thiru, nda ya pwani irarĩ thiru, icio twendi, kana we ũkwenda Balozi Ridge na ona nĩ gũthira ĩrathira, na nĩ njũĩ hihi nĩ ũrendaga tondũ wona woya Balozi Ridge nĩ ũkuona kĩmwe nda ya pwani, we ũgũkorwo wĩ Nairobi na bado wĩ Malindi. Barothi ndakwĩra wona twathiĩ Barozi Ridge nĩ ona ere njũĩ ndũthiĩte kuo, nĩ ũgũkena mũno wona ũrĩa kũhana, nĩ tondũ ndakwĩra rĩu kũu ti kwa mũndũ wothe atĩ gathiĩ aingĩrĩte. Aca, Rĩu kwĩna nginya gate. Nĩ kũirigĩre rĩu nĩ kũirigĩre na kwĩna gate rĩu. Ĩĩ kũu ndũngĩingĩra oro ũguo. Ũguo na wagũra plot yaku ti mũndũ wothe ũngĩingĩra kũu. Aca, wagũra plot yaku ti mũndũ wothe ũngĩingĩra. Ĩĩ. Very good. Nĩguo nĩ mita 300 kuma rami rami-inĩ na nĩ ndagĩka 10 kuma Gĩtengera taũni na nĩ kilomita 3 kuma KAG University. Ndĩrarĩkia kũria raici no wake nyũmba ũcoke ũmĩkomborithie, no wake maisonette kana bungalow ũcoke ũkomborithie mũndũ. Ngwĩciria idea nĩ ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, no wake maisonette ya rumu 5 ũcoke andũ acio a diaspora ũkamera wona mwakinya Kenya rĩ mũgokaga kũndũ kũrĩkũ mũgoka gũikara kũu ũguo na ũgũre nginya ngari wona mũndũ aingĩra nyũmba ĩyo rĩ nginya ngari ya gũthiaga nayo rĩ ĩrĩ o hau nja we mbeca cirĩgũkoragwo ũikarĩte thĩ oro ũguo. Yes. Wow. So ngwĩciria tũgũkinyia hau. Thengiũ mũno kũrĩ andũ arĩa othe matũrũmagĩrĩra, arĩa othe matwendete, arĩa othe matũhoyagĩra, na nĩnguonete he mũndũ ũkũrĩtie kana no angĩtuĩka partner atĩa. Tabitha, nĩ Tabitha ũkũrĩtie. Ũngĩenda gũtuĩka partner wa Barothi wa Thayo TV, ũkũni inbox kũhetũkĩra namba ĩno 0712 80 90 89 80 90 89 0712 80 90 89 na ĩyo nĩyo namba ĩrĩa ũkũnginyĩra nayo ũngĩenda gũtuĩka partner wa Barothi wa Thayo TV. Good. Barothi, how do we deal with depression? Wow. Rĩu hau ndingĩcokia. Reverend. Tarĩu tũrĩ na topic ĩyo. How do we deal with depression? Yes. Rĩu ngwĩciria no ũhũrĩre Reverend for now nĩgetha agũteithie ũrĩa ũkũhota kũdeal depression, nĩgetha wambere twambe tũmenye maũndũ maigana ũna megemaine na ũndũ ũcio. Nĩgetha tũmenye kana nĩ demonic kana nĩ counseling. No nĩ counseling ũmenye mena counseling. Kana nĩ demonic rĩ tũdeal nayo. Okay. Very good. So, mbarikiwe sana, nĩtũmwendete mũno makĩria. Ũngĩenda gũka kũhũrwo mbica gũkũ gwa Barothi Studios, nĩ raithi mũno makĩria. Hũra namba 0718 44 33 33 0718 44 33 33. Tuthiaga events, kũhũra mbica, kuoya video na live streaming. Koguo no wega ũbook, na tũbukaga mbere gũkũ, ndũngĩũka wĩingĩrĩte atĩ ndũgakũhũrwo mbica, no nginya ũhũre namba ĩyo ũbook, tũkũhe session nĩgetha ũhũrwo mbica ciaku kahora. Nĩ tũĩ ciana i mũciĩ, twĩna package njega mũno makĩria ya ciana na ya couple na ya family, tondũ rĩu family nĩ kũhinge ũguo family ciĩkuo. Koguo no wende kũhũrwo mbica 0718 44 33 33, tũcarie Facebook na Instagram na YouTube Barothi Studios, kũu guothe nĩ ũkuona mbica iria ciothe tũhũraga na nĩgetha ũpapas gũka. Reverend, tũhoe. Nĩ tũragũtĩa mwathani, tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kahinda kega mũthamaki watũnengereria. Andũ aingĩ mũthamaki nĩ mateithĩka na marathimĩka. Aya mũthamaki matũrorera na arĩa magoka gũtũrorera mũthamaki after session ĩno twamahoera kĩrathimo mwathani. Kũrĩ mũthamaki angĩ maiyĩtwo kĩrĩa gĩ kĩao, mawĩra mao makaiywo, nyũmba ciao ikaiywo, ihiko ikaiywo mwathani, maroe handa rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa Jesũ Kristo. Kũrĩ njĩra ciao mũthamaki cianekĩrwo nduma twatangatha nĩ gũcangarara rĩngĩ. Kũrĩ mũthamaki cianaiywo twatangatha cianjie gũcokio in the name of Jesus Christ. Tũhoera mũthamaki andũ maratũthikĩrĩria marabatara mawĩra, mũthamaki nĩ ũramonekanĩra, arĩa marabatara mbeca nĩ ũramahe divine ideas, arĩa marabatara connections mwathani nĩ ũramahe connections tondũ nĩ wagĩrĩire. Arĩa mũthamaki ona mĩthingi ĩramo mathutha, mĩthingi ya ngoma, maroho mothe moru nĩ tũingata maroho macio moru. Arĩa mũthamaki mararota magĩkĩrwo marks, Father, we remove those demonic marks right now, we erase them spiritually and physically katika jina la Yesu Kristo. Twatangatha rũirigo, twatangatha ũhotani mwathani, aya gũtirĩ hĩndĩ makahotwo, marĩkomaga wega, magokĩra wega, marĩthiaga na magacoka mena thayũ. Tũmatigithũkania na mĩtino ya barabara, tũmatigithũkania na iroto cia guoya, tũmatigithũkania na iroto cia gwĩtwo ũtukũ. Twatangatha favor, no monekane no mahotane, aya matingĩrumĩka mwathani, tondũ nĩ arathime na nĩ agitĩre na araika aku na hinya wa mũtharaba. Thĩinĩ wa rĩtwa Jesũ Kristo hoya ona twĩtĩkia. Amen. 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 Mũthenya wa rũciũ tũgakorwo tũkĩhunjĩria kũrĩa gwa Virginia site na Pastor Garuia, na oho no tũgacoka twethe kĩgĩna gĩa gwĩkĩra kambũro. Nyũmba ĩyo nĩ kũrĩkia ĩrarĩka, rĩu koguo nĩ tũgakorwo tũgĩetha kĩgĩna gĩa gwĩkĩra kambũro na finishing nĩcio tũtigarĩtie. Koguo mũthenya wa rũciũ tũkahunjĩria gwa Virginia site na Pastor Garuia na Mr. Maina. No niendete kũheana. Wamekaga kũmwĩrĩra itonga ciendaga gũthũrio hĩndĩ ĩrĩa rĩrĩ ĩtarĩ na choice. Hĩndĩ andũ meroreire. Ĩni hĩndĩ andũ meroreire. Nĩ ũramenya rĩu nĩndĩramehe handũ haku twathiĩ hwaĩ-inĩ. Onake ũgĩborwo. Mr. Maina ndakũnyita ũgeni rũciũ. Thank you. Tũkĩhunjia hamwe na Pastor Garuia nĩgetha onokorwo no gakũmi kana twendi watũhe Tuongerere tũrĩkie nyũmba ĩyo ya Virginia nĩgetha tũrenda kũmĩrĩkia na ihenya. We actually within 3 weeks tũrenda tondũ nĩ kũrĩkĩrĩria ararĩkĩrĩra tũhote kũrĩkĩrĩria ũndũ ũcio. Rĩu koguo rũciũ tabarĩra ya itũ na Pastor Ngaruiya tũgakorwo kwa Virginia site, nĩkuo tũgakorwo tũkĩhunjĩria. Thutha ũcio tũgakorwo na kamũcango ga gwetha mbeca cia kũrĩkĩrĩria nyũmba ĩyo ĩtigĩtio kambũro na nyamũ ici cia thĩinĩ cia wardrobe cia thĩinĩ na matawa na tũũndũ tũnini mũno ĩkorwo ĩkĩrĩkĩrĩra. Rĩu koguo ũkanyitanĩra na ithuĩ mũthenya wa rũciũ. Angĩkorwo no wende gũtuĩka mũgeni mũthenya wa rũciũ, ndũnjĩre, ũke inbox yakwa 0798008008, tuĩka mũgeni nĩgetha rũciũ. Na thank you mũno Mr George, Mr tagwo, anyway, riganĩra geithĩka mũno mũno makĩria nĩ ndakuona. Na arĩa angĩ othe manyandĩkire njũ ndingĩhota kũmũgeithia inyuothe, inyuĩ mũtwendete, inyuĩ mũtũthikagĩrĩria, thank you. Ũguo angĩkorwo nĩ ũkwenda gũtuĩka mũgeni mũthenya wa rũciũ, twĩ na Pastor Ngaruiya na Virginia na arĩa angĩ twagĩkorwo nao na Mr Maina nĩ twamũnyita ũgeni, ona Reverend nĩ twamũnyita ũgeni. Ũngĩenda gũtuĩka mũgeni mũthenya wa rũciũ, kanyamũ karĩa gothe ũgatũhe nĩ tũgacokia ngatho, tũrĩkie mũciĩ ũcio nĩgetha ahote kũmove gwakĩra Merab, tondũ no ikara tũretha kĩaya kũrĩa njuage gwakĩra Merab nĩgetha na nĩgetha ahote gũ shift kwĩ Merab rĩ, ndingĩ shift kwĩ Merab itarĩkĩirie Virginia na tũ tũtigĩtie hanini mũno rĩ, he ngia tũgekĩra mũthenya wa rũciũ ya kũrĩkĩrĩria nyũmba ĩyo. Ũguo ĩkorwo no wende gũtuĩka mũgeni mũthenya wa rũciũ, please njarĩria 0798 008 008, tũkambĩrĩria thaa 5 cia mũthenya. So karibu sana. Onawe ũngĩenda kwĩrehe site-inĩ, no thimũ ũkũhũra, nĩ tũgagũtarĩria, na ũngĩũka na tũthimiti tũigana ũna rĩ, nĩ wega tũrĩkie mũciĩ ũcio. Thank you so much.